We regret to announce our resignation from the commission with immediately effect. Neo yari ndumiriri ya makomicona aya atatu a IEBC mieri na mithiru matongoretio ni munini wa muikariri giti wa IEBC Connie Nkatha Maina, Margaret Mwachanya na Paul Kurgat. Atatu aya maugite manatiga wira makiorota muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati gukorwa gitereba komishoni iyo na githuri na kwaga kurumbuia mawoni ma makomicona angi matuaini ma bata komishoni-ini iyo. Ikinya riri riarumirirwo ni ngucanio na uteti, ateti matiganite makihinyiriria Chebukati na makomicona eri aria matigarite komishoni-ini iyo matige wira niguo komishoni iyo ebunjwo na mutaratara wa kumba komishoni njeru ya IEBC wanjiririe. No Chebukati na makomicona acio eri Boya Molu na Abdi Gulie makiro makeni na makiuga matigutiga wira. Ciumia igere thiru igoti rinene guku Nairobi nirirateanirie cira uria wendekithagia IEBC ibunjwo kumana na gukorwo itari na maabitha aria metikiritio kiwatho niguithie na mbere na mihango yayo. Itua-ini riake mucirithania Wilfrida Okwani augire ati gutiga wira kwa makomicona acio atatu gutiakinyanire tondu mutaratara uria ubatarikite kiwatho ndwahingire. This court is unable to hold that there is any vacancy in the commission following the alleged resignations which were communicated through the press statement. Niguo itanya aria atatu acio gutiga wira rikinyanire kiwatho, President Uhuru Kenyatta agirire kwamukira marua mao ma gutiga wira na ekire kirore itanya riu undu uria utari wekika gukinyagia riu. Kumana na uguo makomicona acio atatu ni macokete wira, gukirikana ati macokete thutha wa mubango wao wa kwenda gutiga wira kuregwo na mieri gutafanio niguo kuororohia ngucanio gatagati kao na muikariri giti Wafula Chebukati. Gitumi kia mubango wa makomicona acio atatu gutiga wira kuregwo gikirikana kiaya gukorwo ni kumana na mihango mingi iria iri mbere ya komishoni iyo, ari hamwe na uthurimi mweru wa mihaka na ona muhuhu wa kuharirio kwa kura ya mawoni niguo kuigaratiri-ini mendekithia matiganite ma gucenjia katiba ari mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022. Maina wa Wairegi, Inooro TV.